Tugaga ithuĩ tũtitambũraga mũrĩmi mũnene kana mũrĩmi mũnini, arĩmi othe nĩ arĩmi na othe nĩ maigananĩte. Nĩkĩo ngũreheire tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩhote gũkwandandũra na ũhote gũkorwo ũkĩmenya maingĩ megiĩ arĩmi taya kana ciana cia cukuru onacio no cirĩme na tũciĩte nĩ arĩmi. Currently, we have our candidates. They were taking a project on cabbages, and most of them were planting around 33 plants. But you realize from the 33 plants, around 6 only survived. And that means around 40 students, only we could be able to manage around 240 heads as compared to 1,515, which we were expecting. But you look at our bags, within a duration of 2 months, we are able to have a vote head of around 650 healthy, strong vegetables, which are free from pests, which are free from diseases, which are free from chemicals. But down there, we did the first transplanting, they didn't survive. We did the second one, they didn't survive, until we did the last one, where we had to improvise some shade for them to survive. And even from that provision of the shade, only six, at least the rest had around six. But for us, we have 100 percentage of total population from the vertical garden. This is an area where we normally experience low, high temperatures of up to 35 degrees. I expect even in other areas where they have such condition, it is very much possible. The only thing you require is commitment and everything else will work. To our students, this is a one thing that we are not even able to accommodate all of them. We have only 10 bags and our school around 250 students, they all want to participate. One reason is because most of the time we teach them theoretical things. But right now, they are able to understand what is transplanting, what are some of these pests, what are some of these symptoms that affect the crops. They are able to learn. Right now, I believe even the idea behind agriculture in our country was going down. But as come to Epakasi, our students are in it, they are willing to do it. They're even asking when can everybody get a bag for him or herself. The fact that we are in Marland, we are used to livestock. And we have realized that within no time, these livestock are being affected by disease, they are being affected by drought. It is time we take a change. It is time we embrace agriculture in terms of crop farming. Project ĩno rĩ, the Moi Primary School Thika, twambĩrĩirie December last year, December 2018, na tũkĩambĩrĩria na gacigo gaka mũrona gaka kanini ga mbere-inĩ. Twahandĩte spinach na tũkahanda thũkũma. Rĩu macirĩte, nĩ macirĩte kuma kahinda kau gothe, cigoka cigathira, cigacoka tũkahanda rita rĩngĩ. Rĩu marorete kũrĩkia mwaka Dithemba ĩno ĩroka nĩ magũkorwo marĩkia mwaka na nyeni ici nĩ cihotete kũma satisfy budget yao ya kĩrĩa at a free cost. They have managed their budget in a healthy way. They have cut their budget in a healthy way. Mwarimũ mũnene wa cukuru ĩno rĩ, akĩnjĩra they have been able to put the statistics, tondũ nĩ mathimaga, nginya nĩ mathimaga kiro iria cia nyeni mona haha. Project ĩno rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambirie gũthiĩ kwĩ arĩmi na kwĩ mathukuru, mathukuru maingĩ nĩ mokĩte gũkũ. Ona kwĩ hĩndĩ mĩcemanio ĩkĩragwo gũkũ thukuru ĩno ya Moi Primary, magoka gũkũ kwĩruta the new curriculum, na nĩ mokĩte maka appreciate na makona project ta ĩno no ĩ sustain thukuru ciao in a very small space. To mũhaka thukuru ĩkorwo ĩna mũgũnda mũnene atĩ nĩgetha ũhote gwĩka atĩ kũ develop method ta ĩno. Na ningĩ rĩ, ona kũu nja rĩ, ona andũ nĩ tũrama encourage ta kambuni, o mũndũ akagĩa ikũnia ta rĩrĩkũ ta rĩrĩ, na hatirĩ indo nyingĩ ũrabatara. Ũrabatara tu o tĩri, thumu wa mbũri, ng'ondu kana thungura nĩ ũndũ wa mbimbi, tondũ thumu ũcio nĩ ũkũhota gũikara bagi-inĩ ĩyo mwaka ũmwe na nuthu, tondũ ũra release nitrogen kahora kahora gwa kahinda karaihu. Rĩu na nĩwona hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrekĩra. Na ningĩ tũmeraga matikahũthĩre ndawa iria njũru, tondũ ndawa iria njũru marahũthĩra ndawa organic. Gũkũ cukuru ũyũ nĩ tũkoragwo na feeding program, tondũ aciari nĩ mendaga ciana ciao irĩre irio gũkũ mathomagĩra. Na nĩ ũndũ ũcio, as a board of management, tũkĩ notice ũhoro wa nyeni na mboga, tondũ twĩ in a town setup, nĩ tũgũbatara ona tweciria kũrĩa mboga icio ciumaga. Tũkĩgĩa thĩinĩ wa board of management mũnembo ũmwe ũrutaga wĩra wa ũrĩmi, na agĩtwerethera atĩ nĩ kũrĩ na andũ mangĩtũteithia ũhoro wa gũkũria nyeni. Na tũkĩambĩrĩria program ĩyo. Wona oka nĩ atũtarĩirie maũndũ marĩa tũkwamba gũkorwo on the ground. Ũhoro ũcio ũgatũteithia mũno, onakorwo tweciragia nĩ kũrĩma tũkũrĩma, rĩu tuona nĩ makonia nĩ twarĩ, we are very excited. Nĩ twendaga kuona makonia ma kũthondeka nyeni atĩa. Kuma hĩndĩ ĩyo last year nĩ twarĩ nyeni cia mbere ciakamire up very nicely, na tũhũthagĩra maĩ ma mbura tuka koguo nyeni cia mbere nĩ ciatũcĩvĩire, tondũ o kiumia, thĩinĩ wa kiumia, irio citũ nĩ ikoragwo na nyeni. Gwĩ ciana irĩaga mboga na gwĩ ciana itarĩaga cabbage, koguo tũmaheaga alternative ya greens. Koguo the greens nĩcio cihũthĩkaga na ũhoro ũcio wa kũfeed ciana. Thutha wa gũkorwo tũkoragwo thĩinĩ wa town setup, ũhoro wa gũkorwo town setup na ũrĩa ũraigua mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩroka, tũkarigwo nyeni ici tũgũraga, tondũ nĩ tũkĩheagwo nĩ suppliers, marutaga kũ? Koguo ũhoro wa gũkorwo na nyeni citũ nĩ ũtũteithĩtie mũno, tondũ nĩ tũramenya we are eating, tũrarĩa kĩrĩa ithuĩ twĩthondekeire. Ũhoro ũyũ wa ũrĩmi thĩinĩ wa cukuru ĩno, makĩria kũrĩmĩra makonia, nĩ ũkoretwo ũgĩteithia nginya ciana citũ, tondũ cirauma ma nyũmba-inĩ kana mĩciĩ-inĩ ĩna town setup. Koguo mwana ũyũ nĩ akabatara gũthiĩ ũtũũro-inĩ ũngĩ. Angiuma haha angĩthiĩ akore kũrĩa athiĩ kũrabatara kũrĩmwo, egwĩka atĩa? Thĩinĩ wa subject ĩtagwo science, nĩ ndĩrona ona arutani makĩmarehe demonstration garden, nĩgetha mathome na merute na mamenye akorwo nĩ nyeni icio cituagwo atĩa, nutrients iria irahũthĩka. Mamera ũhoro wa nitrogen thĩinĩ wa kĩrathi, magoka makamonia mũgũnda-inĩ nitrogen ĩyo ĩrahũthĩka atĩa. Na science subject nĩ yekwo wega mũno mũno gũkũ. Also, ciana iria tũrarera rĩu kuma na kĩanda grade 3 gũcoka na thĩ, twĩna ũhoro wa the new curriculum, na nĩ ũrabatara mwana agakorwo akĩĩkĩra maũndũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũratũteithia, tondũ mũrutani akinyia level ya project kana hena kaũndũ arenda onanie thĩinĩ wa mũgũnda, we have already, twĩna mũgũnda already tũcetete, no gũka megũka as a demonstration garden. Kuma mareherwo bag ici, nĩ makoretwo mena tũirio twĩtagwo twa ngirini, nĩtwo twĩtaga ici nyeni thĩinĩ wa irio ciao. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno, na tũgacokeria ngatho initiative ĩrĩa yokire gũteithĩrĩria cukuru ta ici cikoragwo gwĩ kũndũ gũkoragwo kũmagarĩte, gũtarĩ na mbura. Na wakĩigua gũkũ mbura yuraga rita rĩmwe harĩ mwaka, koguo nayo ũngĩhota gũkorwo nĩ ũkũhota gũteithĩrĩria macukuru mau me kũu kwanyu, ona kana macukuru maya makoragwo kũndũ kũrĩa gũkoragwo kũmagarĩte, no tũkorwo tũgĩcokia ngatho. Reke twambe tũikĩrie, nĩ tũracokerera thutha wa kahinda gatarĩ coho.